Kũrũmĩrĩra mwerekera wa Minista wa Ũrĩmi Peter Munya hĩndĩ ya icera rĩake kambuni-inĩ ya ũthondeki wa cukari ya Nzoia, akiuga ciringi mirioni 5 nĩ ikũnengerwo kũrĩ kambuni ĩyo, iria nĩ gĩcunjĩ gĩa ciringi birioni 1.5 iria irabataranĩka nĩguo gũtwarithia mĩtaratara ya kambuni ĩno kũrĩha arĩmi. Rĩu arĩmi nĩ manjĩtie kuona matunda ma mĩario ĩno, kambuni ĩno ĩkiuga gũkinyĩra rĩu nĩ ĩrĩhĩte arĩmi gĩcunjĩ kĩa 38%. Our farmers have been paid the arrears at that rate of 38.62%, and these payments cover the cane delivered some of it in March 2019, December 2020, and January to 25th of October 2021. Mũrũgamĩrĩri kambuni-inĩ ĩno oigĩte ona gũtuĩka ti arĩmi othe mamũkĩrĩte mbeca ciao, mũtaratara wa kũrekereria marĩhi maya no ũrathiĩ na mbere. Nzoia Sugar Company owed farmers in excess of 733 million Kenya shillings in terms of farmers arrears, and we required 339 million for factory maintenance. Obo kambuni ĩno yugĩte ĩrĩ na mĩbango ya kũreta ũthiũ mwerũ, ũndũ ũrĩa ũrabatarania ibinda, na kwa ũguo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte nĩ ĩkũbingwo kwa ibinda nĩguo gũkinyanĩria mĩtaratara ĩno. This amount for farmers payment has already been disbursed to farmers accounts, and most of them have started receiving the payments, but it is still flowing. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi ma igwa nĩ morĩtio magĩe na wetereri na kũthiĩ na mbere na kũreta maketha mao, amu rĩu matunda ma ũrĩmi wao matikorĩra thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.